Nĩ kĩgomano-inĩ kĩa anyiti itemi kuma mabũrũri matiganĩte gĩa kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa Afrika kĩrĩa gĩtabanĩtio mũciĩ-inĩ wa Accra, Ghana, Kenya ĩkĩorotwo ĩrĩ bũrũri ũrĩa ũkoretwo na watho mwagĩrĩru harĩ ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. We need more visibility for Africa into all these things, into all these processes, because Africa is the most disproportionately affected by climate change. The call for us is for the industrialized country, those people who has caused the problems, to do more at their domestic levels. The governance aspect is very, very essential if we are to address climate change. Accountability and transparency. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa mabũrũri ma ithũĩro rĩa Africa ECOWAS harĩ maũndũ ma ũtũmĩri wa hinya wa thitima wa kĩrĩu Mahama Kapiar augĩte mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa Afrika matikoretwo makĩrũmbũiya watho wa ũcenjia wa rĩera. 80% of our population still rely on traditional wood fuel and what we call cow dung and other animal waste as cooking fuel. Nĩ ahoete bengi ya The World Bank hamwe na ingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mĩtaratara ya ũhũthĩri wa hinya wa thitima ũrĩa ũtarĩ na marũrũ kũrĩ rĩera thĩinĩ wa Afrika. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete aigĩrĩrĩki arĩa mangĩhota kũrora maũndũ megiĩ rĩera na ũrĩa mangĩhota kũhonokia Afrika kumana na ng'aragu. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Accra thĩinĩ wa bũrũri wa Ghana, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.